family ni cia mithemba mingi muno na riu thiko ici ni kugite family ihana uu hari na family mutumia ri akagia na wira agatiga ciana kana agatiga mwana tuge mwana ucio ri high school akamutiga we agathiaga wira ta rugo tuge ni wira wa gutwaraga waru akamukomborera kanyumba akamutigaga kuo no mwana uyu ti ati ni mwana ukinyetie miaka ya gukomborerwo nyumba aca no mwana na ari nyumba ya nyina na ari cukuru no akamukomborera kanyumba aikarage ku ru nyina agathiaga wira agiokaga kumuonera kanyumba-ini kau na ugakora hari no gwati uraumira mwana ucio agakorwo arakura atari na kuhutiririo ni ureri wa muciari tondu monanaga tageni no utoire no uikairie makionana no gakora ati nacio ciana ici riu tukenda kumenya atiriri ino noyo njira iria muciari angihota nigetha mwana uyu ahote gukura kana ni wega kumuoya mathie nake uhoro kuria arakirutira wira. Haya riu ningi kuri na dysfunctional families ugakora ati nyina mwana na ithe wa mwana matiraikarania ni matiganite riu ukarigwa atiriri mwana uyu ri kuria atigwo ri kuu nakuo gukoka gukagia kungi gukagia mundu ungi wa kuu riu ukarigwo mekuhando atia the spouses cia guku kugeni hindi ria thie kuria kwa nyina ri nyina ni aramuhungirira maundu ni aramuhungirira maundu na riu ugakora micio nayo ni ragia thigithigi muno ugakora ati mwana ni arorira hau gitagati-ini ati hindi ria aciari maraga kuiguana ri thiine wa ureri ona thiine wa ureri ri matiraiguanira na matiranyitanira na makaga kugwatanira na koguo ciana icio iria nyingi ri cikorira guku gitagati-ini acio nio andu aria turenda kwariria na iyo nio nderetitu ya muthenya wa umuthi na thiine wa studio turi na Apostle Dedan Gikuju tena John Wagatua nake ni mutarani na no MC magongona-ini na ageni aria twina thiine wa studio muriega miciete yo ni mumiiguite bas koguo tutireyugithia no tutanambiriria nderetitu ya muthenya wa umuthi ni tukwenda gucokia ngatho muno kuri Apostle Dedan Gikuju ni undu wa gutunyita ugeni guku Rivers of Life kanitha-ini wa guku ni muno uria gwi guthaka kwina nyeki nduru kwina nginya tunyoni turatukenia muno haria handu mutei-ini koguo ni kundu kwega na tukanyitwo ugeni koguo timu yothe iria inyitanagira na Apostle ni twamucokeria ngatho muno ni undu wa gutunyita ugeni na ona yo ngenda tuke kwanyu ri twite ni tuguka eke twambiririe nderetitu ya muthenya wa umuthi Wagatua nyambiririe nawe uhoro wa disjointed and dysfunctional families tacithatha ure toko hari kaundu ndatigirira undu wa mbere munene ni gukorwo ati andu ingi meciragia dysfunctional ni kiundu kimwe kinene muno no mukorwo mwi hamwe ona ni muraikarania nyumba imwe muthuri na mutumia no actually ona mwana ni messenger thini wa nyumba iyo thiwire baba wanyu atiriri ta thiwire mamu wanyu atiriri already kuu ni kuonania kwina dysfunctional tondu inyuĩ mutianiria mwana niwe marua koguo ndugecire ati ni kiundu kinene kina na kuja kiria makiroka ni kaundu kau kanini uhoro ucio ngi niguo ni uhoro ucio wa roles ugakora atiriri kiria we wagirwo gukorwo gikari tikio reka kiria we wagirwo gukorwo tari ugakora okorita mutumia patiri agirirwo kurugamirira agakorwo thiini wa mucio uyu wake tiyo ararugamirira no on top of that regi akenda nginya kuonania ona patire mundu meagirwo gukorwo akirugamirira ona we niwe umeikarire tari kaundu simple muno mutumia agatigirwo bithi no anengererwo na thiini au gakera ciana ciake atiriri mutikamake ngai wakwa no eguka ngai no eguka na ni muguthie thukuru baba wanyu nona ni athie na ni mureretwo muthe mutigathie thukuru no ni muthe wa mune agacoka thia kinya thinya kamera teta ke mbeca ici utware thukuru but in the real sense aretwa we ni mwega muthuri wake ni muru already kukwena dysfunction ni disjointed tondu we na muthuri wake matiraria kindu kimwe kugu ndugethete ni kiundu kinene ni tu maundu tou twikaga thiini wa mucii tondu twi family ni ta macini hena muciari hena baba hena mami na hena ciana na ni kuri ngui na nyau mucio cio ni kuri nguku na mutigecire taru reke nguonie kaundu kamwe kahuthu muno baba arutaga stress na mami nake mami akaruta stress na ciana nacio ciana cirutaga stress na nyau na ngui na nguku no ngikenda kumenya ri teheria kindu kimwe teheria nyau one
ciana icio cikaraga ta ciethikire tondu mwana ucio athiaga ringi agencuthi na kanyau kau so kindu kimwe kingikorwo macini ino ingikorwo kindu kimwe gitiraruta wira uria kiagiriire dysfunction imeingia. Thengio muno wa gatua nĩ ũndũ wa gũtũthereria ĩyo nĩ description njega mũno. Apostle Joria atirĩrĩ nĩkĩ gĩtuaga family ũguo ciatarĩrio? Nĩ wega Jerry, maũndũ marĩa matũmaga family cigĩe na gũtigana ona gũtigana gũtarĩ physical tondu ũguo Michael Igwa gatua atarĩria nĩ arauga no mũkorwo mwĩna dysfunctional family no mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Kwĩna maũndũ maigana ũna marĩa twagĩrĩirwo nĩ ku understand na mothe me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tondu nĩwe the author ya family. Kĩndũ kĩa mbere the order ĩrĩa Mwathani ekĩrire thĩinĩ wa family ĩngĩaga gũbuatirio wega no gũkũgĩa na dysfunction tondu mũthuri I expected okorwo nĩwe head wa mũciĩ wake na headship kwĩ maũndũ marĩa ĩkoragwo ĩbataranĩtie gwĩka na rĩrĩa mũthuri aga gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũkũgĩa na challenge. Ũndũ wa kerĩ nĩ authority, ta rĩu discipline thĩinĩ wa mũciĩ function nĩ ya mũthuri no ũkoraga athuri rĩu tũkinyĩte handũ athuri mati disciplinaga ciana i-disciplinagwo nĩ nyina wao. Koguo rĩu mũthuri agakorwo araigwo ngurubu ĩmwe na ciana matua kũnegenerwo manegenagĩrwo marĩ othe matua gũthomerwo mathomagĩrwo me ngurubu ĩno me ngurubu ĩmwe ona mũthuri gũtirĩ ũndũ angiuga athikĩrĩrio tondu ta rĩu ithuĩ rĩrĩa twakũraga na maitũ haha mũngĩaiguire baba wanyu nĩ aroka ona ngorwo ndũkũrĩte no ũrĩire rũciũ tondu rĩu mũndũ ũcio kana nginya andũ mehere ĩria ĩrĩkũ tondu nĩ okaga akuĩte authority. Athuri a thikũ ici kĩrĩa kĩratũma makorwo matarĩ na authority tũtirĩ tũramenya kĩu nĩ kĩndũ tũkũbatara gwetha tondu it is one of the causes ya dysfunctional families. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo nĩ ũkenereire nĩ hĩndĩ yambia kũgĩa cama koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ndũkariganĩrwo tũthĩinĩ wa social media koguo angĩkorwo kĩbindi kĩa ũmũthĩ wakora gĩgĩthirĩrĩra kana ũrakorire kĩa Tuesday wengi ĩrahĩtũkire gĩgĩthirĩrĩra ndũkamake. Twĩ thĩinĩ wa Viusasa, twĩ thĩinĩ wa YouTube na ũngĩthiĩ angĩkorwo nĩ harĩ kaũndũ ũrenda kũgweta hĩndĩ ĩrĩa kĩbindi kĩrathiĩ na mbere ingĩra thĩinĩ wa social media citũ ũgũtũkora kuo twĩ ta Inoro TV, Citizen TV, wandĩke uhoro wa kĩbindi kĩu kana umekaga comment kana ka observation kana ona ũrie kĩũria nĩ ũgũcokerio. Koguo ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ community ya thĩinĩ wa social media. Citizen TV, Citizen Digital na Inoro TV. Yakwa nĩ Jerry wa Kamau. Koguo rekei tũthiĩ na mbere. Ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio njoke kũrĩ inyuĩ njũrie atĩrĩrĩ mĩciĩ ĩno twatarĩrio haha rĩ nĩ mugire ĩkuo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ githĩ tiguo ikoragwo itari atia ta ndarĩria ikundu kuu ciana ciaku ihana atia muthuri waku akoragwo ahana atia mutumia waku akoragwo aikaire atia ona mugicemania nake bara nyambĩrĩrie nawe na mundu arie mĩario mĩnini mĩkuhĩ nĩ ũndũ wa matha gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mĩciĩ ĩikara ũguo ikarĩte kana kona muthuri nĩ araturwo kĩene Kenya mbenjuge muthuri nĩ mundu wendo we vakuve muno na wendo munini muno ne tondu mutumia nike ukoragwo mwene wendo na wendo wa nyiba wa mutumia muthuri ni akinyaga vandu akona takate munde tondu wendo wake ukinyite ababe mutumia wake arikia kugena mutumia wendo wake ni wakinya muthia no na gari ni wagya kindu ni weganira no riria wacoka nae watuika riu wewe mutumia wake ni warega kuiganira kwewe ona wendo waku ni warega kuiganira gwike ni wambiriria kwagaga muthuri ucio okaga kaumia meciria mucie ona akaruta meciria gwe ciana ni tondu kindu kiria endaga kana kindu kiria getumire akorwo ena mucie ni gyakinya muthia mutumia ni mwene mucie na ciana ino twena cio itigagwo na mutumia ucio ria muthuri agwata njira na athiaga niki athiaga ne tondu wendo wa mutumia ni wathira koguo turi atumia twena kindu kina bata muno niguo ndienda kwarĩrĩria njuge wendo wa mutumia nituma muthuri wake okiamba bakuthi thengio muno nĩ ũndũ wa woni waku nĩ ngũkũhe kanya no reke nyambe he muthuri ũyũ kanya kwa marĩtwa njĩtagwo Pastor Macharia ngenda Mwathani thĩinĩ wa ndereti ĩno
ndiona ngwaria ndi mwena wa ciana rĩrĩa twaga wendo wa aciari nĩtũigua tũkũrĩra kũ nĩtũragĩra thĩinĩ wa drugs tũkorĩra thĩinĩ wa ikero ici cia thĩ koguo twaga wendo wa aciari nĩtũkoragwo tũrigĩtwo tũkũthikũ koguo tarĩngĩ ngĩtũma ithuĩ tũkorwo thĩinĩ wa njĩra njega nĩ kwendwo nĩ aciari aitũ. Amen. Thengio muno Thengio muno Njeri. Ni undu uria nyumite guku Kagio na njitagwo Pastor Regina. Ni undu uria ndingĩenda kuga uhoro wa families maita maingĩ no nyende kwaria uhoro wa taithu atumia. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku oka tiga kũmũtũnga na stone face mũtũngage na gĩcimairo ũguo mũtũnga ũkenete mũthuri ũcio ona auma anogete ona auma na maũndũ ma stress na kũu barabara-inĩ agũka akenete na ona auma na stress wona mũthuri ũcio ona nĩanjĩrie kũgĩa na hinya. Koguo ni ũndũ ũrĩa ndingĩenda kwaria ũhoro wa atumia nĩtũmenyerere athuri aitũ na ũhoro wa kũmonia wendo na moka tũkamonagia wendo makĩria nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa me mĩciĩ-inĩ makaigua maiganĩire na makaigua marĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo noguo ndingĩenda kwaria. Thengio mũno. na tondu arume ni mwarĩrĩrio mũno rĩ na ndĩrona o mũkirĩte rĩ reke njarie na arume tondu nĩ gũtuĩkire nĩ mũrate authority thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ twaigua rĩu ningĩ mũtũngwo na wendo nĩ gũtũngwo mũratũngagwo na wendo hau kabere kana kũrathie atĩa arume twambĩrĩrie nawe rũgama na igũrũ. Nĩ wega mũno njĩtagwo mũtungatĩri John ndungataga rungu rwa Apostle Dedan na Rivers of Life Worship Ministry. Dysfunctional families nĩ cirakoswo nĩ maũndũ matiganĩte. Ũndũ ũmwe ndĩngĩenda kwarĩrĩria nĩ gũkorwo na issues mũtumia kana mũthuri na mũtumia matarahota kwarĩrĩria na issues icio cika accumulate thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao cikareta mbara thĩinĩ wa mĩciĩ yao na koguo ũgakora mũthuri nĩ areka maũndũ eike ũgakora mũtumia areka maũndũ eike na maũndũ macio ũgakora rĩu andũ acio nĩ meikaraga nyũmba ĩmwe no tore matiganĩte. Thengio mũno arume. Thengio mũno Njeri na Inoro TV nĩ ũndũ wa kanya gaka rĩtwa nĩ Reverend Charles Njoke. Nĩ kwenda kũgweta njuge andũ makĩambanĩrĩria makoragwo na wendo mũingĩ mũno na nĩ makoragwo magĩka maũndũ me hamwe no thĩinĩ wa thabarĩ ya thianga ũgakora family ĩyo yambia kũgĩa na responsibilities ũgakora nĩ kwambia kũgĩa na thĩna na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga kũgĩe na family itararuta wĩra wega nĩ handũ mũtarani witũ ekũgwetete ũhoro wa gũkorwo na security. Ũgakora mũtumia ena tũ security twake especially gwakinya maũndũ megiĩ finances. Ũgakora mũndũ ũcio ena tũmaũndũ twake areigĩra na mũthuri nake agakorwo rĩu mũtumia no akorwo na mbeca na nyũmba ĩyo no ĩrarĩrwo mũtumia ũcio na mbeca rĩu mũthuri arĩkia kũmenya rĩu thĩna ũcio ũkambia gwĩka na njoke njuge atĩrĩrĩ mũthuri kũrĩ athuri matendete tondũ nĩ arenda kũrũgamia mũciĩ wake ũgakora mũthuri ũcio kĩrĩa aopti gũkira we mathĩna ona maumĩra ndarenda kũrũa ta athuri arĩa angĩ agagĩkira ũgakora rĩu mũciĩ ũcio we akiraga gũkira agekaga maũndũ marĩa arenda gwĩka wiki no ndarenda kwĩhucica mũndũ ũngĩ. Number 2 ũgakora nyũmba ĩyo rĩ communication nĩ yathirire maandĩkanagĩra tũmarũa agatiga andĩka kamarũa hau ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũngĩ nake akandĩka kamarũa rĩu ũngĩaga kuona kamarũa kau ũgakora mũciĩ ũcio nĩ wagĩa na mathĩna mangĩ maingĩ mũno so mĩciĩ nĩ ĩkoretwo na mathĩna macio ma gũkorwo matiraruta wĩra wega. Thank you. Thengio mũno harĩa thutha biũ. Ndĩ mũthuri na hau nginyĩte na no hĩtũkĩire o maũndũ na mangĩ ona akorwo ti gwakwa nĩ ngamona kũndũ kũngĩ na ngoiga athuri tũngĩrũgama tondũ twaheirwo authority we take the dominion. Ũkona mũthuri nyũmba na kũndũ kũu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgũra nyama nĩ arĩaga nyama na ndoĩ kũrĩa nyama yumaga. Niĩ gwakwa nyama itagũrĩte ndingĩrĩa ona ingĩicabwo irio cina nyama no nginya njũrie nyama ĩno yumire kũ rĩu na ndaga kwĩrwo rĩu niĩ ndigũkĩrĩa no ngĩkĩheirwo kĩndũ kĩngĩ no ingĩkĩrwo he mũirĩtu nĩ egũgĩũkĩte gũcera na agĩũka na nyama hau nĩ ngũkĩrĩa nĩ tondũ we wamenya kũrĩaga nyama ĩgũrirwo na ndũĩ no ũgũrire mũthenya ũrĩa ũngĩ
nä gå gekwo kä å ndå gekwo kä å ndå nä å kerwo må gå ri wa nyama niwe kana nguo ĩkagå ragwo na ndũĩ nũ ũgũrire no nginya ũbuate. Rĩu athuri no nginya tũrũgame ona tũkĩendagwo ona tũkĩheagwo gĩtĩo kĩu tũkĩnyihagĩrio, tũrũgame ta athuri na tũrũgame kanya-inĩ karĩa ge gaitũ. Akorwo nĩ kũrĩ ciana tũtigatuĩke twatigĩire mũtumia nĩwe disciplinaga ciana. We ndũrenda gũtuĩka mũru ya we tuĩka onawe part and parcel ya kũrũnga ciana na ya gũthamaka mũciĩ ũcio tondũ nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki. Koguo athuri reke twarahũke na tũrũgamĩrĩre na tũrũgame kanya-inĩ karĩa ge gaitũ. Thengio mũno, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, mĩciĩ ĩno tũratarĩria igũrũ wayo rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmĩcokanĩrĩrie nĩgetha mĩciĩ ĩtige kũharagana, atĩ mwahikania thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩu mũciĩ ũcio ũgatuĩka dysfunctional, ona ciana iria ikauma mũciĩ ũcio rĩ, kwa sababu tũtinagweta ha ciana cirĩkagĩrĩria atĩa nĩgetha tũmenye mara-affectwo na njĩra ĩrĩkũ na tũgwĩka atĩa nĩgetha mĩciĩ ĩno ĩcokanĩrĩre na ĩhande. Tũthakainda gatarĩ kũraihu. Angĩkorwo mũciĩ waku ũtariĩ ũguo twatarĩrio nĩ atarani aitũ rĩ, rĩu reke tũigue tũgwĩka atĩa nĩgetha tũcokanĩrĩrie mĩciĩ ĩno. Nyambĩrĩrie nawe Apostle Dedan. Gũtirĩ kĩndũ kĩ raithi Njeri ta gũcokanĩrĩria mĩciĩ. Mĩciĩ ĩ raithi mũno mũno kũmĩcokanĩrĩria. Na kwĩ ũndũ ũgwetirwo nĩ Wagatua auga ũhoro wa andũ gũkiranĩra na kwaga space ya kwaranĩria. Njarie ta mũthuri angĩrwo nĩ mũtumia wake na ngũhũthĩra ciugo cia Gĩthũngũ, we need to talk. Mũthuri kuma hau nĩ anjie kũbanga ũrĩa kumagara kana ũrĩa gwĩka kaũndũ ga gũtũma mĩario ndĩgeke atĩa ndĩgaikarĩrwo thĩ. No andũ mangĩcoka metha-inĩ ya kwaranĩria na akorwo nĩ mũthuri tani athuri arĩa marathikĩrĩria na arĩa marerorera, nĩ wega kũririkanaga atĩ mũtumia waku nĩ arenda kuonio wendo nĩwe, wetha nĩ aragwĩka wega kana ndaragwĩka wega, na wendo wonanagio na njĩra ya kũheana o ũrĩa ngugĩte mbere. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ mũthuri akagũrĩra mũtumia wake kanyamu, ũkamũikũrũkĩria ũgathiĩ ũkamũtwarĩra, ona oima na marakara ũngĩmũcenjeria gathimũ karĩa ahũthagĩra na ndũgakorwo wambĩte kũmũcirithia cira, ũthiĩ ũmwĩre rĩu we nĩwe ũndugagĩra, nĩwe ũhũragĩra nguo, ndĩronire wambia gũtiga kũhũthĩra gathimũ gaka ũrahũthĩra, rĩu ũhũthĩre gaka ka mũthemba ũyũ, ona oima na marakara no egũgũthikĩrĩria. Number 2, ona no ende mũnegenanie rũcinĩ, coka mũhuko mũthuri ũrute 2,000-3,000 ũmwĩre niĩ tũtigũcira nawe kĩongo kĩu gĩaku kĩhana ũguo, amba ũthiĩ caruni ũthondekwo wega, wona wathondekwo wega rĩu ũke tũcire. Agĩũka akiuma caruni egũka gũgũtũnga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number 3, tweherie andũ arĩa twĩkĩraga mĩciĩ, tondũ rĩmwe nĩ tũra involve mĩciĩ itũ na a lot of relatives nĩ tũgerie kũmenya ũrĩa tũkũma control, tondũ andũ anyu we mũthuri wona moka mũciĩ waku nĩ wa isolate mũtumia waku, na mũtumia waku nĩ anjia gwĩciria ũrĩa gwetha defense, na mwandu wa mũtumia moka mũciĩ waku nake mũthuri nĩ anjia kũigua atarĩ na space. Koguo nĩ tũcokanĩrĩrie mĩciĩ na twambĩrĩrie kwaranĩria wega. Atirĩ hathara ĩkoragwo mũndũ atwarĩte mũtumia wake outing, ona mũtumia wa mũndũ ndarĩ hathara, ndahana andũ arĩa matigaga irio igũrũ rĩa metha. Wega wa mũtumia wa mũndũ nĩ atĩ angĩrĩa hũne na itinathira nĩ etaga mũndũ ũrĩa ũkwendagia na njĩra ya ũgĩ na akamwĩra eke atĩ. Koguo mũtumia ndarĩ hathara. Koguo athuri rĩngĩ na rĩngĩ twaraga mũtumia waku out, mũgathiĩ mũgaikara thĩ, na akorwo nĩ maũndũ marĩa mena thĩna thĩinĩ wa mũciĩ no megũthiĩ makĩagagĩrĩra, tondũ gũthondeka mĩciĩ nĩ ũndũ wĩna raithi. Thengio mũno Apostle, nĩ ndona atumia nĩ makenga, nĩ makenio mũno nĩ ũhoro ũcio. Ngũkĩhoka athuri nĩ mwanyita hau. Maitũ reke twaranĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Beatrice wa Gĩkunju. O toguo mĩario yathiĩ na mbere ndamĩthikĩrĩria mũno na ndamĩenda. No rĩu nĩgetha tũcokanĩrĩre, atumia rekei ndĩmwĩre tũtigatuĩke magũcitangaga cia athuri maitũ gwĩ ciana. Baba wanyu ona ndekĩrĩ arĩ nĩona rĩu ndaramũrutĩra bici, tũgakĩmaba ndeto nyingĩ nyingĩ. Rĩu ona mũthuri agĩũka ciana tarĩ nĩ mũmenire nĩ ũndũ ũrĩa mabirwo riboti nĩ nyina wao. Haya, barĩa bangĩ
ngithi kubana kameme ni company ria tukwaragia boro wa drugs ni njigire kwerwa company ya youth ni thukagia andu ona ithu atumia tuthukagwe ni company ya atumia aria arata itu nengurikana bingu emwe uyu aposo aku ndangite agiuka akenjera atiriri mamu ngundia Isai twarira mutumia murata wakwa ngundia Isai mutumia uraugire atiriri uyu nakora mubacai wake niacoke na kuuma ngimwira we thikiriria uyu agatuika mubunja munene koguo ndingimwima ndui ndingimwima cai tondu cai ndiraba andu na nindonio undu ucio wa mukana utiakugunira aposo niguo andu aria mukugaga wendo wa muciari ona kwathie uria ukathie mwana ni waku na no kinya murete bakuwi nawe mwathani agocwe. Amen. Thank you muno. Wagatua reke summarize gibindi kio muthi he maundu maigana ona he kindu gitagwo passion he kindu gitagwo friendship that is liking na he kindu gitagwo commitment maundu macio matatu mathondekaga tura yangu urata ugakorwo wi haria iguru urore tura yangu uri ikoragwo ihana urata wi haha iguru mwena ungi hena kindu gigwitwo passion na mwena ungi hena kindu gigwitwo commitment family ndiratigana tombe tunyite atia uguo tutiratigana so twina commitment na twina kirikaniro tutiratigana riu he kindu gigwitwo passion ri ni wendo ucio tukoragwo twinaguo tondu uyu ni ngirithi ngwiria family ni ta machini ino riu ni oiro wendo ucio tukoragwo naguo thiini wa family ino itu wendo ni uthiaga ukanyihanyiha urata no ukorwo ri oho tondu urata wi haria iguru I like you, you're my brother, I like you, you're my wife urata wi haria no urata ndukanathire no kindu gigwitwo passion maita maingi nikio gikoragwo tondu commitment ni turamenya turi hamwe na tutiratigana na tugaikara uguo no passion ringi ni tuhitanirie wendo ugathii ukanyihanyiha mutumia hindi wa mwendaga ari kairitu ka miaka 26 ona tamea ndari thaici nia ena ciana 4 ni tofauti tokaire tukaria bahikirie so kona wendo ucio ni wanyihanyiha tondu wa circumstance ringi muthuri ni abutirwo wira na ringi wake mwendaire tubeca turi akiri na tuo those things happen mundu ona ni ojaga in the process wendo yuri passion iria tugukorwo nayo twinayo thiini wa family ri reke ndikae gucenjia let's keep the love na twitikire kwaraniria nikio gibindi gitu gitagwo kwaraniria na no igore maitauga reke itwege atia twaranirie ni nguhiteirie pio na apostle ni auga apostle hindi arakwira muthie njari ndanakwira muthie nja tu mukagege na to mwaka na ndikoragwo igoro to mundu hindi kimeciragia riu gutwara mutumia nja nigetha ndu mutware muka wa kirathi it is just out there ona mutura na thufu muikarite thi hau mukinyua guo ri no ona na baby ni ndona ni wajeciria muthi ni arona uramwiciria no riu we wiciragia ni kiundu kinene na nguria maundu ma meha oguo iguaga tani ukamuthikiriria by the way reke inde muhe formula umuthi wenda kumenya kira mutumia wa kweriragiria ri tathi umwire atiriri umuthi umwire atiriri wina surprise yake ucoke mwire atiri ta gesi surprise iria ndinayo yaku egukuhe matanya make na meririria make akuhe matanya make na meririria na ithu amenya kire wagirwo kumuhe no amukenia the same thing ona mwana tathio mwire I have your surprise, can you guess what it is? Akwira mbere kamera no it's not that one, akwira no it's not that one. In the process ukathikiriria matanya yake kamera na hiyo surprise kulingana venye nimeisikia hata yenye nilikuwa nakuja nayo sio hiyo, wacha nitakuletea kesho ukamenya kile ukamuhe rucio nitwathi na mbere na rugendo rwa mucie arafu thengi muno wagatua apostle na agenera tuma na uthini wa studio dereti majega ka ndima njega bas thengi muno nie hatire ndungi guongerera nguga na mbeu njithi aria maratwara na mutura ithu tugutwarwo date ya smocha koguo iko tu sawa kinya gihingo ingi njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranĩrie.